makerete marenge otagweshi yenetoe netoyate nevangai rogotora urioga loinainagio nemaodo anakana tekanageria dumaire ogyoka
magiragia utio matikono Ogonga koro ndenawe adiwole Kouta utia Jesu na kwaria nake Igekeno ya kwanate aruto ake Magiragia utio matikono Ogonga koro ndenawe adiwole Kouta utia Jesu na kwaria nake Nanokyo Jesu wito waemburana Nara kwe baba wito kaikare nake Nanokyo Jesu wito waemburana Nara kwe baba wito kaikare nake Gokunde Jesu ware mosere mara Nanokyo igoro wadire kutakira Nyumbaya kwande joende kirorerwa Yake tuna maiga hamadhafu Egukone Jesu wale mozere mara Nanoke igoro wadire kumtakira Nyumba ya kwande joende kirorerwa Yake tuna maiga hamadhafu Nanoke Jesu wito Naiburaga Nanoke mafa wito Gaikare nake Wito kaikare nake Nerairoka noka Jesu asoka Ikarago menyete niwihenetie Tondo mwathani Tisoti konokia Agoka konokia Nande kugira Nerairoka noka Jesu asoka Ikarago menyete Jesu menyete Tondo tesoti Konokia Agoka konokia Nonde kugira Nanokyo Jesu wito Maeburana Nara kwe baba wito Kaikare nake Nanokyo Jesu wito Maeburana Nara kwe baba wito Kaikare nake Jesu kyoka mode Nde mwone ageoka Garuteira tondore Tena kore are Nyengere tagasha hongi ugegereria Nemo ebedia nande mogeite wega Jesu kyoka mode Nemo nayoka Garuteira tondore Tena kore are Nyengere tagasha hongi ugegereria Nemo ebedia nande mogeite wega Demboira Jesu wito Maeburada Nara kwe baba wito Kaikare nake Demboira Jesu wito Maeburada Nara kwe baba wito Kaikare nake Gokode Jesu ware modara mara Nanoke igoro adire kontakera Nyumbaya kwande joene kirorerwa Yaketona maiga hamada Nanokyo Jesu wito Maeburana Nara kwe baba wito Kaikare nake Nanokyo Jesu wito Maeburana Nara kwe baba wito Kaikare nake Kanitha ndamunyita ũgeni nyũmba-inĩ yawa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩguo tũkaga tũkarathimwo tũkainũka tũihũrĩrĩirwo tũigue nĩ tũkĩte gũcemania na Ngai witũ na Ngai nĩ mwega nĩ atwendete Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtwarahũra ona gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ithe witũ wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho tũkĩte tũkũnyoteire tũkĩte Ngai tũkũhũtĩire twahoya ũmũthĩ Mwathani ũtũcerere na ũtũhutie o mũndũ na ũtũrathime na wamũkĩre magongona maitũ ma gũkũgoca gũkũinĩra kũruta maũndũ mothe Ngai twahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ Amen Amen tũkũinithio tũgoce Ngai nĩgetha tũmwambararie na nyĩmbo nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene koguo tũtongorie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
jirani mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Haleluya, changamkeni jamani. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus came down, he came down from heaven. When he landed in Israel. When there was trouble, he came down to Africa. And so we must praise him in an African way. When Jesus came down, he came down from heaven. When he landed in Israel. When there was trouble, he came down to Africa. And so we must praise him in an African way. Hallelujah, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu lubibanga, hallelujah. Mungu lubibanga, hallelujah. Mungu lubibanga, hallelujah. Mungu lubibanga, hallelujah. Oh, Mungu lubibanga, hallelujah. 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 Nataka tudance dance ya waruja makofi kidogo. Kuna Wakamba ndani ya nyumba. Wakamba mupo? Eya iyo sanguma wekevela necha sumbe. Eya iyo sanguma wekevela necha sumbe. Ayayayayaya Nantanwe mosinde. Ayayayayaya Werungura mahoma kwa. Ayayayayaya Na Yesu we mosinde. Eya iyo sanguma wekevela necha sumbe. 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 Ayayayayaya Shetani we mosinde. Ayayayayaya Werungura mahoma kwa. Ayayayayaya Na Yesu we mosinde. Eya iyo sanguma wekevela necha sumbe. Eya iyo sanguma wekevela necha sumbe. Ayayayayaya Shetani we mosinde. Ayayayayaya Werungura mahoma kwa. Ayayayayaya Na Yesu we mosinde.
Shetani we musinde. We rungura maoyo makwa. Na Yesu we musinde. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Iveti moreseo. Moreseo. Ome moreseo. Moreseo. Iveti moreseo. Moreseo. Ome moreseo. Moreseo. Así. Ay. Ta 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 ta. Ninakuatia moyaye, ninakuatia tata. Ninakuatia tata. Chukua geta yako tumia Bwana. Kila mtu twende. Our God is a beautiful God, and so we must praise Him. Praise Him in an African way. And so we must praise Him. Praise Him in an African way. Engi malomba, ewanu watio. Engi malomba, engi mapolo lomba, ewanu watio, engi ma. Dansi ya wajaluni, dansi kidogo tu kwa pole. Ngima lomba, ngima polo lomba. Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. Ero Yesu, ero Yesu wania watanyio. Seperinga niketa ero jawarna. Seperinga niketa ero jawarna. Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. And so we must praise Him. Praise Him in an African way. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Kila mtu fanya miguu hivi. Yesu. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Zunguka. Sasa nataka tukisema haya, unazunguka kidogo na unasalimia jirani yako. Haya.
Yewa magegania Gayoyo wakira ndimwendete Gayoyo wakira ndimwendete Gayoyo wakira ndimwendete Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Rekio ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda Rekio ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda Rekio ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Rekio ngũmũgĩrĩria nĩkũmwenda Rekio ngũmũgĩrĩria nĩkũmwenda Rekio ngũmũgĩrĩria nĩkũmwenda Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Hallelujah, somebody begin again. Amen. Mwathani agocwo kanitha rekei tuhoe nĩgetha twambĩrĩrie service nĩ twagũtĩĩa Ngai na twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuwe moko-inĩ maku Jehova Ngai makĩria tuhere mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtwĩcukĩra marĩa manjĩgire igongona rĩrĩ rĩkinyĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai ikaranie hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka marogũteithia nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu tũhana twacokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre ndĩrahũthĩra ibuku rĩa Thara number 2 page number 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe arĩa tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mũhoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kwĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ tũhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ihenya marĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretio cokia kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ndĩmwĩhiona wanyona ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga
Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkirahĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka rĩu hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ witũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani tumũra nyũmũ citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũ tũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Ngũgoca Ngai ngorĩkenete, meciria makwa ĩni me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai ĩni gũtirĩ tawe, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene waitũ, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca, wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe nĩguo akũgocage, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene waitũ, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca, rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, kuma nogoci ĩni nĩ ciaku Baba, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene waitũ, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene waitũ, ndakwambararia na ndakũgoca. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mathayo nĩ karatathi namba 1137, page 1137. Mathayo 26 kuma kamũhari ka 7 nginya ka 13. Matthew chapter 26 from verse 7 to 13. Na nĩ ngũthoma. Mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe. O aikarĩte irio-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ waki? Nĩ ũndũ maguta macio
nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesu amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩkĩte ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ nani hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo naguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatakwisha, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama, ya ulimwengu yatakwisha, lakini neno litasimama. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Luka, injiri ya Luka, mũrango wa kerĩ mũhari ũmwe nĩguo tũrathoma. Luke chapter 2 verse 52. Luke chapter 2 verse 52, page 1169. Nake Jesu agĩkũra, akĩũhĩgaga na akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya nĩ ihinda rĩega mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wega magegania. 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 We motugi we wa magegania. We motugi we wa magegania. Ro nene ha Jesu nene.
Rekei tumahũre rũhĩ rwega tondũ wa kũina wega. Nĩ tũkũrũgama ithuothe tũnyitanĩre na Kristiano arĩa mathire mbere itũ, tuge maũndũ marĩa twetĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acithire memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũkũigua tũgĩtongorio ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mabuku-inĩ maya mangĩ, karatathi namba 481. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ marĩa tũtihagia wendo waku na ũndũ wa ũremi witũ na kwaga kwenda andũ arĩa angĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ twĩna ngatho kuona atĩ wendo waku na tha ciaku kũrĩ ithuĩ iticenjagia. Tũteithie gũtũũria muoroto witũ harĩ Jesũ, nĩguo tũmwendage na tũmũtungatagĩre na mĩoyo itũ, o hamwe na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, nĩ ũndũ wa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩake. Amen. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra hamwe karatathi namba 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũnjĩ kũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa moko itũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe tũrĩ o hamwe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ ngũria warirwo tũhe worship, na nĩgetha njũrie mũkuria oke ahoere bũrũri na kanitha wa Kristo. Nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ twagũtĩĩa mwathani, nĩ twagũtĩĩa mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we wĩ mũnene Baba,
we ore munene mwathani, we ore munene, we ore munene mwathani, we ni uhotaga Baba, we ni uhotaga mwathani, we ni uhotaga, we ni uhotaga mwathani. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki o yothe kuma Sunday ĩrĩa twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ, na wacoka gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai nĩ wendo mũnene ũrĩa twendete naguo, na rĩu mwathani nĩ twenyihia mũno mũno magũrũ-inĩ maku, tũgĩrehe bũrũri witũ moko-inĩ maku, ũrĩa watũheire na ũgĩtũtua aguo, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũgatha na tũgagũtĩa nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wa magegania na Ngai mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa bũrũri ũyũ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tuonete hinya waku Ngai, ũgĩtũrĩithia naguo, ũgĩtũgitĩra na ũgĩtũtungata, ũgatũgitĩra mĩtino na mogwati ma mĩthemba na mĩthemba ta marĩa mananyita mabũrũri mangĩ Ngai, na ithuĩ mwathani ta bũrũri wa Kenya ũgatũhonokia na ũgatũgitĩra, ti ũndũ wa wega witũ mwathani no na ũndũ wa tha ciaku.